Gishimo angikorwo ni uranjigwa tutaririe hihi uria mihango iyo itarie kwa ihinda riri mihango ya utari wa kura ekinyete hahi kwina githagathago o giothe gukinyeria riu angikorwo ni uranjigwa kuria wa Gishimo. Egio muno mobi ore korea studio shito cia DSM na nigatho muno makiria ni undu hore tugithiete na mbere tukinyitanagira njuge muhera ni undu wa tawa witu ukiririkana muthenya wa umuthi twagitinda tugithiururuka kundu gutiganite na nigetha gukurehera ndeto uria cikihana thiini wa kaunti ya Nairobi icigo mbunge citiganite twatinda tugithiururuka Kamukunji twatinda tugithiururuka mwena wa Makandara twatinda tugithiururuka mwena wa Starehe na thiini wa ripoti citu cia hau kabere tugukumenyithetie uria maundu magitinda maikarite na ndagikena oguo ndi thiini wa cukuru wa St Teresa kuria ni quartering center ya IEBC ya constituency ya Kamukunji guku ni kuo kura ciothe cia Kamukunji cigukorwo cigitarirwo na ndagikeno utari wa kura no uragithie na mbere thiini wa iturwa citiganite giturwa kia president guthii oguo nginya haria MCA utari wa kura niguo rathie na mbere ungiona thutha wakwa mihango yo ni rathie na mbere guku cukuru-ini wa St Teresa na twi haha nigetha tutigirire ati ni wamenya maundu uria megukorwo maikarite mari mothe koguo na okiririkane icigo giki gia Kamukunji mubunge wa guku agitagwo Yusuf Hassan no yokoretwe mubunge wa ihinda ria miaka 15 kuma mwaka wa 2013 mwaka wa 2017 na riu mwaka wa 2017 na riu arenda rita ria gatatu akoretwe mubunge kwa kahinda ka miaka 10 riu arenda kahinda kangi ga gatatu na ningi akiri no shindani munene kuma kuri mutongoria uretwo Robo Hassan uria nake urakirugama na kiama kia UDA icio nicio barathi tungikiuga iria nene muno ciragetha giturwa giki gia gicigo mbunge gia Kamukunji gikuite wadi citiganite ari ni hamwe na Isiri igakua wadi citiganite na nikuikaine ni andu a biashara na ni kimwe gia gicigo mbunge gia Nairobi kuria magikoretwo makiuga ati aingi ao ni ahoria biashara na marenda ugaruruku makoretwo makiuga ati maundu makorwo magicenjio mahinda kwa mahinda especially ukiambiriria kuri kuma kuri hawkers uthioguo kuma kuri ahoria biashara uthioguo kuma kuri andu matiganite na maundu macio mothe mobi kuma studio ni ngwamba gucokia mwaro kuriwe na nigetha tukorwo tugithie na mbere na kuhungura mwena uyu ni gukorwo ngigwetha ndagika ingi kana mukinjetha ndagika ingi nigetha tukwire haria tugukorwo na uria utari wa kura urathie na mbere gicigo giki gia Kamukunji kana hihi gugikorwo hihi Starehe kana gukorwo Makandara ni gukorwo ngikumenyithia kwa ndagika ino utari wa kura no urathie na mbere gutire undu twiritwo muru guku gicigo-ini giki na uria twatinda tugithiururuka tutire turona ngahiha Kenya ingi megucaguranaga makera na mainuke aria angi magacagurana makera na macoke mawira-ini mao no kwa ndagika ino ni gukorwo gicoka kuriwe nigetha tuthie na mbere na ndeto ici. Negatho muno makiria kuria wa Gishimo uria uri thiini wa Ceceni ya utari wa kura ya gicigo mbunge gia Kamukunji na no tuguthie na mbere kunyitanira na kuria wa Gishimo kahinda gatari kuraya na ningi no tuguthie na mbere kwa gukorwo tukingetia uria maundu matari thiini wa Ceceni tiganite cia utari wa kura gikorwo ni gicigo mbunge gia Starehe Makandara icio ciothe no tugukorwo tukingetia kahinda gatari kuraya na ningi uririkana ihinda o riothe kana ndagika o yothe kumanagia na riu turatanya ndumiriri kuma kuri kamiti ya IEBC ikorwo igitwira uria maundu mahana uririkane cikihanda tha 10 ni gukoretwo yauga ati hari aikia akura aria mareyandikithitie milioni 22.1 no Kenya milioni 12 mekwiyumiritie cikihanda tha 10 tutiramenya uguo ni kuga ni gicunje kia 56 hari igana tutiramenya kana ni megutangatha na beno ni ongererekire kana megukorwo magitangatha atia no tutanyite makorwo magitutariria uhoro wigie ugitiri thiini wa Ceceni tiganite thiini wa icigo itiganite uria maundu matarie na ningi no wega nguririkanie mundu gwitwo Kimani wa Ngunjiri marina nungari wa Kamau ni mambite hema thiini wa cikaro-ini cia Bomas kuria ni kuo Ceceni nene ya kwamukira maumirira ma githurano koguo ni megukorwo magitumenyithia maria mothe megukorwo makiyumiria mwena ucio andikitwa mohoro thiini wa
icigo itiganite maricebo na gutumenyithia uhoro wegie mihango ya utari wa kura uria irathie na mbere. Uririkane na beno ya aikia a kura aria mandikithitio ni kamiti ya ithurano na miaka ABC mwaka uyu yongererekete. Uririkane mwaka wa 2017 mari andu milioni 19 no uririkane aria manyitire itemi mari kindu milioni 15 koguo twahota gutanya na beno tutiramenya igukorwo ikirugamira ha kana ni gukorwo igithie the ya aria manyitire itemi mwaka wa 2017 kana ni gukorwo ikiambatatira. No uririkane kuringana na andiki a mohoro aria tukorirwo tukiaraniria nao muthenya ni makorirwo magitwira ati ni kuma na ukunderu wa aria makorirwo makiyumiria gutinonekana na banene ya aikia kana wingi wa aikia akura aria makorirwo makiyumiria ni undu wa itumi itiganite. Koguo ni turatanya hihi namba igukorwo itari atia angikorwo ni kuria ahuraniri a iturwa itiganite muno makiria tukirongoreria giturwa kia o president kuria ahuraniri aya maratanyaga arumiriri aingi kana kura nyingi iria citagwo strongholds. Ni tugukorwo tukiona uria namba igukorwo itari namba ici ni igukorwo ikidetermine kana ikiheana mwerekera wa maumirira. For instance angikorwo Mount Kenya ni gukora koretwo gukirikana mundu gwitwa muhuraniri wa giturwa kia president na tigiti wa UDA William Ruto aya gukorwo na urumiriri munene thini wa gicigo kia Mount Kenya hihi na Rift Valley. Agikorwo namba ya aikia akura aria mareyumiririe kana meyumiririe thini wa gicigo giki yumathe makiria na beno yaya kuiga hatikaine wige wa kura iria hihi agikorwo akiamukira agikorwo ni muhuraniri wa giturwa kia president na tigiti wa kiama kia na tigiti wa gwataniro ya Azimio la Umoja mundu gwitwo Raila Odinga ni aratanyaga kura nyingi kuma strongholds ciake kana kuria akoragwo akiamukira urumiriri munene hihi mwena wa Nyanza hihi mwena wa Gicũa-inĩ. Ni tugukorwo tukirora wingi wa aikia akura uria makorirwo makiyumiria na namba ici ni cigukorwo cikihana mwerekera wa uria maumirira megukorwo matarie hihi. Koguo ni turathie na mbere kungetia muno makiria icigo ici na njira nene muno makiria. Turathie na mbere gukumenyithia uria maundu matarie utari wa kura thini wa icigo itiganite thini wa ceceni itiganite uhoro wegie ugitiri uria utarie thini wa icigo ici ciothe. Na no turatanya kamite ya ithurano na miaka ABC ikorwo ikirekereria ndumiriri ya uria maundu maikaire gukinyaniria riu. No undu wa bata ni ati ni kuonekanire kwina uhoreru wa gikiro kia iguru muno makiria na matanya maitu ni ati uhoreru uyu na thayu uyu noguo tuguthie na mbere kuona tugithiaga na mbere gweterera utari na maumirira maria megukorwo makirekererio muthenya wa umuthi. Koguo uthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe guthikania o ringi no ngari wa Kamau mari hamwe na Kimani wa Ngũnjiri mari cemba gutigirira ati ni matumenyithia maria mothe megukorwo makiyumiria. Ndiramenyithio ati ni tugukorwo tukihiuka kaunti-ini ya Kiambu tunyitanire na ni Wanjiko akorwo agitumenyithia maria marathie na mbere thini wa ceceni itiganite mwena ucio kana hihi mihango ya wikia wa kura nerekete thini wa ceceni ciothe. Mihango ya utari wa kura uria irathie na mbere ugitiri uria utarie kwa ihinda riri. Wanjiko ni gukorwo agitumenyithia mau mothe kahinda gatari kuraya. No ririkane no turathie na mbere kwaraniria na andiki aitu gikorwo ni county ya Nyeri, Murang'a, Laikipia, Naikuru, Mombasa, ona guku Nairobi, Meru, Tharaka Nithi, Kirinyaga, county ciothe iria igukonie nginya mwena wa Rift Valley gutigirira ati ni twakumenyithia maria mothe marathie na mbere gukunuka megimaine na maumirira ma githurano giki. Ni tugukorwo tukinyitanira na Wanjiko kahinda gatari kuraya. Aya Wanjiko agikorwo ni uranjigwa tumenyithia uria maundu maikairie hihi utari wa kura ni wambiririe thini wa ceceni ciothe thini wa kaunti ya Kiambu. Hihi Wanjiko?
Thegio muno Mobi ni ndirakwamukira wega ndi guku kaunti-ini ya Kiambu. Hama ciakwa ndiri ndirambura ceceni-ini ya utari wa Kura iria iri wabici-ini nene cia kaunti ya Kiambu. Na kurikanite ta municipal office kuria utari wa Kura urathie na mbere nginyanagia na riu, na no mihang'o ira irathie na mbere thiini wa ceceni nyingi thiini wa kaunti ya Kiambu. No toguo urona utari uyu no urathie na mbere thiini wa ceceni ino. Nitwakorwo twagerera ceceni nyingi thiini wa tauni ya Kiambu, na mihang'o ino no irathie na mbere kuria ona gutuika tutire turanyita maumiriro na mamwe thiini wa icigo ici. Ende ni tugukorwo tukimenyithia mwirore witu maundu maria uria kura ici irathie na mbere na gutarwo niguo tuguthie na mbere na kumenyithia kana kumenyithia mwiroreri witu maumirira uria meguthie na mbere na kurekererio ni maabitha a kamiti ya IEBC. Agikoro kwa ihinda riri nduri na kiuria nyambe njokie mwaro kuriwe. Haya, angikorwo ndiramenya kana turi ona Wanjiko hihi atumenyithie hihi uhoro wigie ugitiri uria ugutarie no ni tugukorwo tukinyitanira nake kahinda gatari kuraihu agithie na mbere. Wanjiko, angikorwo ni uranjigwa tumenyithie uria hihi maundu mohoro wigie ugitiri na thaici uri hindi no utari wa Kura wa mberiria ugitiri utari atia kwa ihinda riri. Okay, thiini ugoka ni mwena wa ugitiri maabitha borithi mari cemba thiini wa ceceni tiganite, na ona goko maabitha borithi no marahura miriongo yao gutigirira ugitiri ni mugacirithie, na nginyanagia na riu gutiri undu no mwe ureyumiria kana gicanjama ona kimwe kiyumiritie kigie kuhaguka kwa ugitiri kuona maabitha mari cemba. Na kuringana na county commissioner wa county no o ceceni irari na maabitha eri a borithi, na ningi na ceceni cia utari wa Kura ni kurari na maabitha makiritie 10 kuringana na wingi wa Uikia wa Kura. Iyo ni mihang'o ya utari wa Kura iria irathie na mbere thiini wa ceceni imwe kaunti-ini ya Kiambu, na mwandiki witu Wanjiko ni ambite hema mwena ucio, koguo ni egukorwo agitumenyithia maria mothe megukorwo magikunika makiyumiria mwena ucio uhoro wigie maumirira mothe, na ningi uririkane no tugukorwo tugikumenyithia maria mothe marathie na mbere kwiyumiria thiini wa kaunti itiganite, icigo itiganite, ceceni itiganite cia utari wa Kura. Kwa ihinda riri tugukorwo tugiki
makiria oro hanini no nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraya. Meme TV. Mataro mawonjoria ukireherwo ni Farmhold Ventures Limited. Thogora ni kire urarihira kindu no kindu gia bata ni value ya kindu kiu wagura. Onjorithia na migunda ukenere mbeca ciaku thukumite na kio. Oasis Gardens Phase 1 ndagika 5 tu kuma Matu Town. Broti cia 50 by 100 ukenderio na thogora wa ciringi 190 na no cio ni Wednesday na Saturday kuma thaa 2 cia rucini hatari na marihi. Namba citu cia thimu ni 0707-666-555. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Riria urahaka rangi eterera riria kwiriua tondu riria kwina wiigo ni kuga rangi ni unyururukaga na ugaikara muno utekuniara. Angikorwo no nginya hake rangi riria kwina heho haka utari na ihenya no tumire rangi uria uniaraga kahora nigetha ukahota gucokereria kuria gutanahakika wega utanahaka koti ya keri. When it comes to all things paint, we've got you covered. We know paint. Duracoat, ask the experts. The great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. We wigurire Nanyuki ni ugukena. No ugure eka 5, no ugure eka 10, no ugure eka 2, no ugure eka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki.
Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ na angĩkorwo nĩ ũrona thĩinĩ screen-inĩ yaku maya nĩ maumĩrĩra marĩa tũratarĩra gũkũ Media Max, na angĩkorwo nĩ ũrona mau nĩmo maumĩrĩra marĩa marĩkĩtie gũtũkinyĩra, na nĩ kuma ceceni 98 harĩ ceceni 40